Makofi kwa naibu rais anapo. Thikũ ya gatatu na ya muthia ya kiungano kia utamburukia wa mahinya kaunti-ini ya Kakamega. Na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto agia na mweke wa kwarĩria kĩgomano gĩkĩ arĩ ta mũgeni wa muthia mbere ya kũhingwo gwa kiungano gĩkĩ. Ruto akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtĩtĩrithia mũrũgamo wa thirikari harĩ ndereti ĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni. Makĩria thutha wa mĩario ya mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga muthenya wa ira kuoneka akĩerekeria bururi na njĩra ĩyo. Whether we are looking at expanding the executive or we are looking at entrenching devolution, these are issues that can be prosecuted without engaging in billion-shilling referenda. Harĩ ndũmĩrĩri yake kĩgomano-inĩ gĩkĩ Raila arendekithirie kũrorwo kerĩ kwa mũtaratara wa ũtamburukia wa mahinya. Makĩria nĩguo kũmba ikundi 14 cia kaunti ngũrani nĩguo gũkinyaniria ũkũria wa naihenya. We need to bite the bullet and revisit the structure of devolution. Arranging or rearranging devolution, good people, it cannot be creating another layer. It should be taking the counties to the wars. Mĩario ya Ruto mũthĩ yonekete kwerera ndereti ĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro. Ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkong'orithania munini wa president na atongoria mwena wa mung'ethaniro arĩa manyitĩtie mũrũgamo wa gũtabanio gwa kura ya mawoni. Gavana aingĩ na atongoria makaunti-inĩ makĩoneka kũingĩrio ndereti-inĩ ĩno. Gũkũ aingĩ makĩregana na ũndũ ũyũ kuona bũrũri ũkoretwo mũtũũrĩre-inĩ wa ũteti kwa ihinda na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Na mĩaka ĩtatũ gũthiĩ kwanjia kwaria ũhoro wa katiba. Mũcio manjie ũhoro wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ no gatonya tũrutĩra gĩthondekerwo andũ no gatonya gĩtĩ kĩrĩkũ. Ũguo kwĩna thĩna mũnene no rais akĩriganĩrwo nĩ legacy yake. Tũgũthiĩ kĩndũ akahota ku achieve. Tũkwo nĩ siasa kuma rĩu kinya mũico. No tũngĩanjia to implement agenda ici inya. Maũndũ macio mangĩ nĩ mekwĩrehe. Block icio nicio igatũteithĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ tũratake advantage ya maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka ta region ya Mount Kenya nĩguo tũrehe development. Rĩu tutige duplication. Tũtiranindi gũcenjia katiba ya Kenya. Tũtiranindi referendum nĩgetha tũcenjie maũndũ marĩa tũrenda ta ũrĩa atongoria amwe makoretwo makiuga. No tũhote gũikara thĩ na twaranĩrie tũtegũtũmĩra mbeca. Economic blocks should actually graduate to regional authorities. Then all these other regional development authorities should be collapsed, because in any case they are performing our functions. It cannot be devolution upwards. It will have to be devolution downwards. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari nene gũcererwo gũtũma kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. Gũkũ agĩthingata magavana kũhũthĩra kĩgĩna kĩu na njĩra iria ciagĩrĩire nĩguo gũkinyaniria ũthii wa nambere kũrĩ mũingĩ. Na thengia ya ũteti kwĩyumĩria na gwakĩrĩria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ gĩa gatano kĩa ũtamburukia wa mahinya. Kũrĩkĩrĩra gwakĩo kũrutĩte mweke mwega kũrĩ thirikari cia kaunti gwĩcũrania kerĩ harĩ matanya mao ma gũkinyanĩria cioneki cia ũtamburukia wa mahinya. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Kakamega. Njĩtagwo Mwaura wa Gunya.